Gucokereria kwa mbitika cia mathako ma thukuru kuhete arutwo aria mari na taranda ngurani mweke wa kunyita itemi mbitika-ini cia mahenya, guikia itimu na thani gatagati ka mangi. Mathako matwe namo ihinda riri twina cross country, turina 100 meters, we have 400 meters, we have the long races, we have the field events that are javelin na guikia kahiga na guikia gathani, kuruga ngerwa ona kuruga irima-ini long jump na njira guhitagwo long jump. Timu iria ikarugamira kaunti ya Nyandarua mbitika-ini cia gitaro gia gatagati ga bururi yambite hama kiharo-ini kia Nyahururu kuria marethagathaga ni undu wa macindano maria magatabanirio kiharo-ini kia M-Pesa Academy Thika muthia-ini wa kiumia giki. Tukitaha gwithagathaga ni undu wa mathako maria me mbere itu maria magakorwo muthenya wa cross country, magakorwo muthenya wa Friday, na athletics mahenya maria magakorwo muthenya wa Saturday. Rero trai na mocia ici ni irakorwo na thina muingi muno tondu mwana wake ni aramenya ina talanta yake no ni yagite gukorwo ikina chu ni undu wa COVID-19 na riu aingi ni makenete muno ni maramenya ati athletics tondu ndibataraga mundu ungi muteithanie nake niwe mwenyewe ni irakorwo ingimutua mundu. Arutani aria marugamiririe timu iyo maugite ni mehaririirie kuigana kunyita itemi na kuhotana mbitika-ini icio. Ni makenereire gucokereria kwa mbitika ici makiuga ni guguteithiriria gukuria taranda kuri arutwo hamwe na kunogora miri. Undu uria ungi twina expectation naguo ni ati ciana nyingi citu nicio ikari represent Central Region thiini wa nationals. Twita arutani tukenaga tondu ciana ici ciuma guka guthaka guku ni koragwo ina itithika thiini wa kurelax meciria kuona maicoka mabuku-ini magakorwo mari andu mehariire guthoma. Wengi walikuwa na talanta ya kukimbia na ndipo umeona wengi wamefurahia sana kwa kurejea hiyo michezo za shule. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.